kana mahota gukorwo me ugwati-ini either wa gutwarithia na mbere kana wa kwanjiriria hari muyuthi utanjiriirie. Ni tukuyuria atiriri ta ciari ni undu uriku ungirora wita muciari ni kuri hihi na dawa na hihi iria marahuthira muno makiria hakinya ni njohi ni tukurora na ririkana ruhonge rwa NACADA ni rarutite riendekithia ria kuongerera miaka iria ikuhitukio ya mundu gukorwo akigura njohi na mathurima makona ni ati mbeu njithi nyingi ni morire kindu gigwitwo dawa-ini na kindu gigwitwo njohi. Ikereka riu ndigukorwo tugitirithania na mundu gwitwo Edwin Gitau wa Kibe ni addiction psychologist and recovery coach, yani ateithagiriria mundu uthiete thabari iyo tondu otoria twanagia na gikaro haha na ataramu matiganite o mundu ragerera through thabari ya addiction na recovery ni afataraga mundu ugwitwo addiction psychologist. Ni kuri psychologist wa kawaida no ni uguthi thabari iyo na mundu ugwitwo addiction psychologist na mundu ugwitwo recovery coach tondu thabari ya addiction ni nditu kuri hihi ona thabari ingi yothe ya kindu gigwitwo hihi mathina ma meciria. Ni tukurora maundu mau mothe na kungimenyeka atia recovery and support ta muciari ungiteithiriria atia na maundu ta mau. Nario ikereka aria keri ni tukwaria horo wa kindu gigwitwo fertility kana ohoti wa muthuri na mutumia gukorwo makigia mwana kana makiohanda tondu ria twari horo wa fertility ni turongoragiria mutumia na tukarongoreria muthuri na ni tukurora horo wa fertility both hari atumia na hari athuri na tukurora ni kirehaga common causes na hihi na ma needs maria mekuo na kindu gigwitwo muno makiria support iria gikorwo kuthini wa society emotionally na ona kindu gigwitwo ginya socially tondu ririkana ni tutikaraga turi wika, we don't exist in a vacuum. Koguo rira mundu kana akapwira struggle gukorwo makigia ciana ni megukorwo magifatara support ya wene each partner na bado ya society. Koguo ni tukoria maundu mau na muno makiria treatment na nikigikoragwo gikicungiriria maundu maya ku happen. Iyo ni tafari itu ya muthenya wa umuthi na ikereka riu kia kere tukunyithania na Dr. Carol Mwangi twaririe horo wa kindu gitwo fertility. Koguo gakunyita ugeni muno makiria we ungihota kunyitania na ithuĩ mtandao-ini no unyitanire na ithuĩ kuria mwena wa Facebook Kameme TV Kenya. Ungihota gutwandikira kugerera njira ya WhatsApp ni tugukena muno makiria na tumenye hihi no twende kumenya wi mwena uriku namba itu ya WhatsApp iri hau kuria mwena wa X page Agnes Nonsizi tukinyitanire ku no mbere ndaya ndikimenye mundu gwitwo Edwin Gitau kuria ima gutari atia njura iramutwarithia na mbere atia uhoro waku Mr. Gitau? Ndi mwega muno niguo karibu sana egio muno niguo nyambe njoe kanya gaka niguo njokie ngatho ni undu wa kunyita ugeni guku gwa Kameme. Oh yes. Na ningenete muno ni gukorwo ndi nyumba-ini ici tondu ni mwika ni murutaga wira mwega muno wa gukorwo ni murakinyia ndumiriri kuria thi. Oh yes. Na andu magatuika guteithika. We thank God. Ye njoe kanya gaka ngigeithie eroreri Kameme aria othe twi mitambo-ini na aria twi live. Thengiũ muno ni undu wa gucagura studio ici citu. Ni toguo mwataririo ni tugukorwo na kahinda ga kwaraniria ga gutereta. Njoe kanya gaka ngeithie family yakwa, mutumia wakwa na ciana ciakwa, aciari akwa, fans yakwa othe aria marerorera na muno makiria Nonsizi nyambe ngumenyithie ona wina eroreri maratubuata kuma o kuria Ohio. Okay. Ohio kwina ndume kuu Elizabeth na Jerry. Mimi metaga Ohio. Ohio no iyo riu ni Ohio. Kwina Elizabeth kwina Jerry na ari othe me mitambo-ini tondu nima nimegwetereire show ino tondu ni njui ni tugukorwo tugithoma na tugukorwo tukiuhigania. Koguo ni thengiũ muno ni kunyita ugeni na ndi haha niguo tugitungate tuteithie bururi witu niguo. Hi ukoretwo ukiruta wira wa addiction psychology gwa kahinda kaigana atia? Nyambirire na kuga ati uyu ni mwaka wakwa wa 15. This is 15 years. Okay. Na no nyende kuheana kiambiriria tondu hau tiho ndambiriirie. Wa mbere ndiconokaga kuga ati ndanakorwo mutondo-ini ucio wa njohi ngatoboka kuo ngaikara kuo kindu ta miaka 10-12 uguo no Ngai ni mwihokeku na ningwenda kwira mwirori wothe arora uguo anyona akona ucio wi mutaro-ini niguo akamenya akagia na mwihoko ati mundu wake kana muru wa nyina kana muthuri wake ni akauma mutondo-ini
ama ciumiru ni withe-ini waku riria in your youth aria turaririria riu ri ni aria me university hindi o riu ndakiri university to ndakoretwo hindi nda graduate in 2001 na kuma graduation ni undu wa frustrations cia muturire here and there ngitoboka mutondo-ini ucio wa njohi na kuma ndathie rehabilitation center ndathie ndathire cycle yothe no ncithiete face ithatu cia muturire itanyuite njohi ndi mutondo-ini wa njohi na riu ndi nja wa njohi na thutha mutheri riu koguo thabari yakwa ya uria njikagwo muthi yanjiriire 2011 mweri 23 mweri wa 8 niguo go celebrate miaka 15 kuma dauma mutondo-ini ucio ni ndacokire ngithie cukuru ngithomithio ni nakada uhoro wa addiction ndendire kumenya muno niki giatumite nyingire hau tondu maita maingi twiciragia ni kurogwo maita maingi ukerwo ati he undu utekitwo kwanyu mucii uringi ukerwo no tutiroraga tukona ucio ni murimu na riu thutha wa guthomithio ni nakada ngigia na wendi wa kuruta aria ndatigire mutondo-ini noguo riu niguo ngoretwo ndi haha ni nginyukitie makinya maigana ona ma guthoma ngathomithio ni nakada ngacoka university ngeka masters ngacoka ngathomithio ni kiama kia counselors and psychologists na ngai ni mwihokeku hindi ciothe tondu ni nie gikorwo ndi mutongoria ni nie secretary general wa kiama kiria kinene muno gia counselors and psychologists gitagwo Kenya Counselors and Psychologists Association koguo ndirio haha ndirio na face iyo ya KCPA koguo wira uria ndutaga muno ni uhoro ucio wa guthomithia kurigiriria twanjagiriria na kurigiriria mundu ndakaingire mutondo-ini ucio no uria urikite kuo thiini tayari ri tukamuteithiriria kumira no anarikia kumira ri ndikoragwo ithabari huthu tondu gucoka ku maintain guikara hau utegucoka mutondo-ini ucio tondu ukoragwo ari ugwati munene muno no slip back no ugie na relapse no toboka wanaigua mundu nginya rehab maita ona ikumi yes koguo riu ningi hau ni he stage twetaga ya maintenance ni warigiriria uyu ni arema kurigiririka ni atoboka ni arika kuo ni twamuruta kuo ni twamutwara rehab ni anjiriria thabari ya kuhona no menye kuri ona stigma nyingi muno kuria aria mamwendete na arata ake na ringi ona aciari no auma ari tukahota kumuti koguo hena makereka matatu so hena prevention hena treatment na maintain riu ni the stage yake maintenance na it doesn't matter ni miaka igana ukoretwo utekunywa it still you will maintain forever riu uria njugaga ni atiriri ni kugia na ugi wa kumenya niki kiu kingijokia ku mutondo-ini ucio na tugaga one day at a time o muthenya tariu umuthi ngiukira rucini njirire ngai undeithie tu o muthenya uyu tuke itekorete ku tondu magerio ni maingi so in your situation nigetha hitu to relate wambiriria atia na hihi maundu maria mangituma mbeu njithi ya thaa ici ikoreho ni macenjetie kuringana na hihi your times yes niki gia tondu ni njuwe ni kwa prevention kana wekiro prevention na niki gia gwitumire wikore thiini ru wa mutondo uyu tugaga atiriri nonsense na ni wega kumenyithia eroreri yetu na aria maratuthikiriria he indo ithatu itumaga mundu arike mutondo-ini wa njohi na dawa cia kulevya kindu kia mbere ni ungikorwo kwanyu ni kuri history tondu ni tumetaga genetical predisposition genes cia kwari na hau thutha ni kuri ni hari kihumo toria ungithi thibitari urio atiriri kwanyu ni kuri murimu wa cukari kwanyu ni kuri kibaba ndagitari ucio arenda kumenya kana it still baffles me at kinya alcohol it can still no korwe genetically predisposed you are genetically predisposed ai kohe na domanyu akafera ai kohe na domanyu amerire manyu riu nikio tuga tutiga gu stigmatize andu tondu mundu ucio ti kwenda gwake onake ti kwenda gwake no riu ri hari kiu kia mbere ri no riu ri genetics ri utangikunda ria mbere that is now the trick riu hau niho mutego ri utangikunda ria mbere ndungirurumukia jini ndungimenya na ndingiriuka tondu riu uguo njikarite miaka 15 ri hena muruthi munene thiini wakwa no riu ni kuhoetia itahoyaga irio na ni munyo ni muhotu wetereirio uguo no ingicama uguo merukia hanini uguo psychologically thiini wa brain ni ndaririkana na ndirajia kunyota na ndacoka
you see. So genetic predisposition no tũrigĩrĩirie na prevention. Kuo andũ mambe memenye history yakwa ũrĩa ĩtariĩ. Yes, na tũkaragĩrĩria twĩ mĩciĩ-inĩ tũkauga atĩrĩrĩ, no menye gwitũ nĩ kũrĩ mũrimũ wa ng'ania nĩ anyuaga nĩ arĩ na thĩna wa njohi. Wĩmenyerere. Ona ũngĩthiĩ kũnyua na tugaga ndũkagerie tondũ ndũĩ kana na rĩmwe no ncicireke ngwĩre. Yes. No ndũgenie ikore ũcio. Mwarĩ wa maitũ kana mũrũ wa maitũ. Very good. Koguo ndũngĩhota gũ predict. So the best thing, avoid it. Okay. Iyo rĩu nĩ rĩa genetic. Rĩa kerĩ nĩ environment marĩa makũrigicĩirie. Environment ĩrĩa ũrĩ hau mazingira ũguo kĩrĩa gĩkũrigicĩirie. Na environment ya mbere ya mũndũ rĩ nonsizire ĩkoragwo arĩ rĩkũ? Nĩ kwanyu. Environment ya mbere nĩkũ? Nda ya mwanyu. Ũtanauma nda. Ngai. Rĩu mamu wanyu agĩkorwo nĩ acamaga. For real? Yes. Because nĩ araheo nĩ ũndũ wa kĩrĩa ararĩa through the placenta mwana ũcio akafeedwo kana kau marĩ nĩ karenda gũthiĩ na mbere na gwĩka atĩa na jini ĩyo rĩu nĩ eka atĩa nĩ yaingĩra thĩinĩ wa mwana ũcio angĩkorwo nĩ anyua na nĩkĩo twĩragwo atĩrĩrĩ we women and we respect you so much ũtanakunda kĩndũ ũtananyua ndawa ũtaneka atĩa ndagĩtarĩ uga wĩ mũritũ without the prescription utari na rutha rwa ndagitari ndukanywe ndawa na muthemba ũrĩkũ, right? Haya, mutumia ucio hĩndĩ ĩrĩa ohete ndari angĩgĩa na encounter ya physical abuse, rĩu ndĩrarĩria athuri othe ko abuse mutumia rĩrĩa ohete nda, yes, kumuhe psychological stress, yeah, kumuhura physical, ona mutumia gucemania na ituanda ĩkũhagũka ũguo, mwana ũcio agĩkũra rĩ kaundu kau gathiaga kaingĩra thĩinĩ wake, na no gakarurumuka kumaka kuu anxiety yo kana guthituka kuu uguo ri nĩ kwaya gukana rurumuka. No rĩu the problem ĩrĩa ĩkoragwo ho science kũringana na research ũthuthuria ũratuonia atĩ mathĩna maya macokaga kumĩra rĩngĩ wĩna mĩaka 20 21 gũthiĩ na igũrũ. Environment ya mbere nĩ hĩndĩ ĩrĩa mũndũ enda neuma nĩ aciarwo oka family-inĩ, functional family, baba na mami na ciana iria ingĩ arĩa makĩtanaheirwo na arĩa matanaheirwo no rĩu kwĩna itiganĩte, kwĩna family nĩ mĩthemba mĩingĩ. Koguo rĩ hĩndĩ ĩrĩa mwana ũyũ aciarwo rĩ akora environment ihana atĩa nĩ kũrũagwo kũu psychologically. We are looking at psychological abuse, emotional abuse, mawĩigwi ũkaigua nĩ wahinyĩrĩrio, physical abuse, tondũ tũu tuothe tondũ mwana angĩkũrĩra environment ĩtarĩ friendly ĩtarĩ njega, mwana ũcio nĩ gũ-subject to emotional damage, mental damage, na nĩcio twĩtaga na njĩra nguhĩ childhood traumas. Rĩu rĩrĩa mwanegenania na mũthuri waku kana na mũtumia waku, that one is affecting the ĩrĩa na mbere online ĩrĩa ya it's a very bad video mũthuri arahũra mũtumia na mwana hau na mwana nĩho. Yes, that's a very practical example. Rĩu kana kau rĩge gũkũra na trauma psychologically nĩ kana disturb. Kuo maũndũ mau maneyumĩria nĩ kakageria kuma. Rĩu menye rĩu nĩ kũhingĩrĩrio marahingĩrĩrio aya ũyũ ithe ũracirapu mũtumia rĩ kana gaka marasium kana gaka marĩkio ũguo nĩ mwana na hatirĩ ũndũ areka good. Mwana ũcio nĩ acoke akuithie mũciari kana akuithie mũndũ arendete, it will still affect meciria make. So that environment hiyo hau family-inĩ rĩ nĩ acoke mwana ũcio akore baba ũranyua ũkathaa kenda kũhũra mami, nĩ acoke akore mami ũkaga kana wa kũnegena kana wa kũrumana. That environment ya mbere na mũciari nĩwe mwarimũ wa mbere igacoke nĩ kalinko to addiction, alcohol addiction. Mũico wa ũhoro harĩa macũngĩrĩro-inĩ rĩ ũkageragia kũria niĩ ndinyua njohi, baba ndanyua njohi, gwitũ gũtirĩ, yauma kũ? Kuo nĩ kũgeria tondũ rĩu nĩ kũ-incubate gũkorwo ĩkĩ-incubate harĩa agatuthũkĩra psychologically meciria make, agetha kĩndũ gĩa kũriganĩria kũhũthahũthia maũndũ mayo tũrĩtio kuanĩtie kibaruni gĩtũrĩte gĩkĩrĩtwo mĩrukĩ, rĩu nĩ kĩagĩa na kanya kani gĩatuthuka, it will explode. Factor number 2 nĩ marĩa matũrigicĩirie environment. Mwana ũcio nĩ uma environment environment ya cukuru, nĩ uma hau nĩ athiĩ environment ya college, yes, nĩ athiĩ environment yake ya wĩra, yes. Rĩu koguo rĩ environment is another big major factor. Na rĩu tukĩria environment rĩ hau noho harĩ na peer pressure, hau niho harĩ ũkũrĩire tondũ he andũ makũragĩra ti ũndũ wa kwenda, maybe slums, yes,
muikaraga haja kirafu kiharia kihaha good mamu wanyu tuge ni endagia canga because of one thing or another yes riu ugekora ati ti kwenda gwaku no haria warereirwo ri you so exposed kuri indo ici good riu ne twanyitana riu koguo ri maria maturigici na macio riu neho tugaga muciari kana caretaker kana caregiver wa mwana uyu ni agirirwo ni gukorwo ena umenyo to uguo tureka muthenya wa umuthi ndumiriri ino tondu irakinyira mamilioni ma andu ri ni njui acio manegenanagia umuthi hwaini matikunegenania nikio ndirauga Kameme ni muraruta wira mwega so factor ya gatatu ri ni chemistry biology and chemistry uria tumbitwo na thiini riu ucio ni mumbire wa Ngai no sisi wanathie to korwo ndioi ni njui ndukihutagia indo ici turaririria I like that ugakora he mundu wekirirwo kawaida yes yathie no ria maikaranitie nake ri ena kimzinga gya kigano we wanyua kaigano ri ukanjia kuruta imwe kwa imwe ona ndungikinyukia makinya meri good no ndadoninite true no uyu wina kimzinga gya 750 ri araikurukia na ni akoinuka kiretwo chesa na ni akurugama na thie kuria arathie no we kawaini karia na ndunanina ri how can you explain that you can't ni mere itu ri ubitwo tofauti kwi mundu in fact how do umeugaga ni mwiri wakwa ni waregire njohi ndanyuire ngitahika ria icemaga uru yendo umeugaga completely yes. they cannot no kwiwe ahinguriro tariu ni ndahinguragira uguo Ngai ni mwega tondu ni angurire ku we wari wa mororo moru yahingurira uguo ndanjia kinya ngakoma mitaro ni kiretio kuinamia ukinye riu ndaumite kinya gwa kireti ngathie gwa kuruga canga nona iromo ici ciahite igacunuka ukagia na marema guku ni uguire so na hena we ucamaga akarwara mweri mugima he mundu ugucagia thigara na ndangigucia bangi yes kwi mundu nyua na he mundu prefer bangi ndangihutie njohi na thigara ingimundirio haha ndangigeria ni kurarora akeherera uyu na kewendaga kuber na kwi uria wendaga kuber utukanagia ciothe riu ni twanyitana so the biological and chemical makeup area etiganaga na mundu kuringana uria ungi so itumi icio ithatu ri kia mbere ni genetics gia keri ni maria maturigiceirie environment na gia gatatu ni biological and chemical makeup uria tumbitwo tondu tumbitwo tofauti ni ndi muirochi na we no guhana na ni Ngai yui gitumi niki okay thaici ri ni mbeu njithi niki me prone thaici tondu twari horo wa njohi na twari horo wa ndawa cia kurebera ni njui ni uikaranitie nao ni umariirie niki kiramahotomia muno thaici kiria kimatoretie muno ri na ni kiuria kiega thengio ni undu wa kiuria kiu ri tugiuka guthoma horo wa njohi na ndawa cia kurebera ri ni hari indo iria twiragwo ici nicio ikuhinguragira mirango tucietaga gateway drugs thigara o cigarette njohi na muguka oh really icio ikiri socially accepted ni ciitikirikite na ciina raithi nginya ni turi smoking zones ni twiragwo ndukanyua takinyitie miaka ni itikirikite na mirana yukaga yukite ngari cia mirasi hagirirwo bara it's economic kiria yes economic activity it is a cash crop na tungiaria muno no igwe tukihurwo ni undu riu koguo ri these are gateway na yocio njohi advertise kila mahali ugakora ona tigani riu turutite wira munene wa kurigiriria billboards na go sponsor mathako ri mbere-ini twathia tugakora ira sponsor mathako macukuru-ini you see riu koguo ri kiria kio exposaga mundu gateway riu ni icio njohi thigara na muguka mira no yo ina kirathi kia muguka riu mundu mwana uyu ri arerorera mamu wao akinyua kana akerorera baba wao akeririria no matter how casual it is no it doesn't matter na uririkane no tondu tonginya njuke ngitugugaga hapana ni hari wa nyumba arikia kuria kawaini akanyua kawaini kana twathie outing ri twathie kumatwara outing Sunday kana inyu muikerete haria ni gutubira maratubira nawe wina gaku wina brown yaku nake madam ndakire na kiria yake na kawaini gake kauma na kugoka gatengerete ndadi nini hi tumeraga atia soda ya wazee nuri ria gatu I can't wait gutuika muze curiosity nona haya mwana ucio ni ume hau we ni waku atika we waiga fridge
nake nä akua juici yake aiga fridge koguo no aramiona tugithie kuona news kana agithie nä arona kinyamå kä rauga advert igoka advert so to be safe so don't connect ona gikorwo tutiakiuma tikanywe ndukareke muno kai riu nä rä rä nä kå mathomithia no kä nyua rä ukageria kukorwo a role model hena raini njeke muno very thin gatagati ka niĩ nyuaga socially kana rĩrĩa ndĩra interact na mwana ũyũ kũmenya control tondũ we wahota gũkorwo wĩna control no mwana ndahota atakinyĩte age ya control ndoĩ na arabu ũcoke ũririkane atĩrĩrĩ hihi ena jini ĩrĩa twaririe ũhoro wayo nĩ acama nĩ arurumũkia nĩ anjĩrĩria kwĩrirĩria you see now koguo rĩ tũcoke harĩ kĩũria gĩaku wona wahingũrĩrwo ũguo rĩ icio ciaingĩra rĩ mũthenya wa mbere ũkũnyua njohi the feeling ĩrĩa ũigua rĩa mbere rĩ rũciũ nĩ ũkenda kũigua na ndũkanyua toti ĩmwe ya wine ũkanyua tũtũ twĩrĩ ona mwana ũyũ rĩ akanyua gakerĩ ta ũrĩa wona mũndũ akĩenda gũcũnga rĩngĩ nĩ ahũthagĩra Piriton wanyua ka mbere ũmũthĩ rĩ ndũkanyua twĩrĩ rũciũ so tũmĩtaga tolerance igathiĩ tororete mwana ũcio agathiĩ agacemania na mũndũ ũranyua thigara agacemania na mũndũ ũranyua bangi eventually agetha kĩndũ kĩritaritũ o agĩetha kabiring karĩa ka mbere eventually tũgũkinya handũ harĩa harerwo atĩrĩrĩ their drugs hena drugs iciũkĩte irathondekerwo lab hena drugs iciũkĩte maratukania soda neno na ĩrĩa ĩngĩ tũrĩ kĩũria-inĩ gĩaku kĩa mbere nĩkĩ kĩmagomeire mũno nĩ ambire ahingũrĩrwo acoka akora gũkũ rĩ kwĩna variety koguo athiaga advancete ugacoka kuona gĩka nĩanjia gwĩtheca nĩgetha arĩo na ihenya na ithiĩ system-inĩ na igue ka feeling kare atũra gethaga kaũndũ karĩa aiguire ka mbere so it is a very gradual process nĩ kahora mũno no twĩ haha nĩguo tũrenge na nĩho rĩu na kandera uga atĩrĩrĩ utakinyĩtie 21 I don't have a problem with that. I have a problem with executing policies in the thing of Rodio Ketobeto because policies there are so many but corruption ego tonina but anyway haya twethira mbere gũkũ thĩinĩ wa Kameme TV tũraria ũhoro wa kĩndũ gĩgwĩtwo ũnyui wa njohi na ũhũthĩri wa ndawa kũrĩ mbeũ njĩthĩ mũno makĩririkana thaa ici nĩ mokĩte me holiday na tũraria ũhoro wa stages ithatũ kũgirĩrĩria nake mũndũ ũrĩa wĩkorete ho ekũrutwo atĩa na eka treatment there is an after the recovery na maintain nĩgetha mũndũ ndakane kũrĩa gĩcokereria na kũrĩa thutha na ngũmenyithia atĩ Saturday no yukite ni muthenya wa 2nd of August tugakorwo twi kuria mwena wa Quiv Lounge na kuga tugakorwo ku ni team ya Kameme TV na Kameme FM tutongoretio ni mundu gwitwo First Officer Jeff Njoroge mena mundu gwitwo DJ Kariz mugithi munene muno makiria kuria mwena wa Moya Quiv Lounge koguo we muikari wa Moya icigirira cia kuu wewe Nairobi wewe kuria kundu gungi guothe tugacemania kuria mwena wa Quiv Lounge nigetha tukona mugithi mwega muno makiria ndeto njega nĩ atĩ nĩ ũndũ wa wewe nja wa itoka cia Kenya nĩ tũgakorwo tũkĩmemerekia live thĩinĩ wa Kameme FM na thĩinĩ wa Kameme TV ririkana nĩ 2nd of August this coming Saturday Quiv Lounge na timu ya kĩndũ gĩgwĩtwo kĩgwa kũhihwo mũrĩo timu ya mugithi na ketwambe tũikĩrie tũcoke thutha kahinda gatakĩrĩ kũraihu tũthiĩ na mbere na ndereti tũmenye atĩrĩrĩ twakinyia ici kuga nĩ 21 years rĩ ciana citũ bado ira access njohi na njĩra ĩtariĩ atĩa ndũkae kũnyegenyũra mũtambo.